mutumia wakwa ni mukuhi akinyite hau ahogo birthday yake ya Julai Rathi ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe Wambui karatu araingira bedroom ndiramweterera ndamuri Wambui kareke ndona wakatari mukeno aranjira karatu gaka nikarahinya ndamuri Wambui kareke namba sigana nijo yandware akuhime kiratu namba 4 agikore muhene kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya Kujari kuguru, wari kiero, no kiratu kiero viore, nikihinyaga mundu, kira Monday, kira Tuesday, igitigo kuhinya, kira Monday, kira Tuesday, igitigo ko. Aya, everybody, vamos. Gashia Morega Morekuo ni mugwikira kiratu wikire kiratu Monday na Tuesday nigego kuhihinya njira ihoro wa mari murahinyo ni kiratu gia thirikari niki anginyite hau hahogo birthday yake ya Julai Rathi ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe Wambui karatu araingira bedroom ndiramweterera ndamuri Wambui kareke ndona rokatari mukenu aranjira karatu gaka nikarahinya ndamuri Wambui karekera kiratu namba sigana ndijo yandware akuhime kiratu namba 4 agikore muhina kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya Kujari kuguru, kwari kiero, no kiratu kiero giothe, nikihinyaga mundu, kiratu Monday, kiratu Tuesday, igitigo kuhihinya, kiratu Monday, kiratu Tuesday, igitigo kuhihinya. Yuramenya ndo ngiye batogore kiratu namba 8 ngikore kiratu namba 4 no koriro we muguru mundu agura kiratu giake nakioekera maita maingi kiratu gigekatia gigakuiga kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero ohano iratu njeru Mwahota kugiona atumia aya make kwirora managio makoha mirigo makora magekinya getini magecokia makamenya mathie na mbere wikira iratu cia ikira kiratu Monday ikira kiratu Tuesday Toina weriu Karango Hauje karirele Age kamadhafu Mawe ndori onire Umwende tenaguo Para wa moro werire Otonga wa moe We DJ we Konyitanira na kenjuge Ngai mutheri Yarora kure anyumite Kona ngai mutheri Shikapa Kona ngai mutheri Ukuza bass No ngai mutheri Yemwe okeire maisha makwa Owe ngai mutheri Atharaita manathondekwo Magũjũkĩrĩra No ngai ndarĩ areka Magacĩre wĩra-inĩ Urui bara mwega niwete rutha Anjike dereva munene Yarora kuria nyumite Kona ngai mutheri Yarora ria kinyite Kona ngai mutheri Manda juu dancers Ona kuria ndirathie No ngai mutheri Yemwe okeire maisha makwa Owe ngai mutheri Mundu kwenda kuhariria O ucio muthinĩkanie O ucio thecetwo ngoro We nĩ ũkũina
kwire hinya wa gutoria ni uria umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni oya guoko kumwe tothie tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ate ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya ndirakoigua tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ kwenda mũndũ haya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida atĩ era ndũwe nĩ ndungata magathe koro gũtheka makeranaga kagithĩ oya moko merĩ igũrũ merĩ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai wewe ĩno thĩ kwenda mũndũ hapa ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ kwenda mũndũ au au Ike mutumia ona Jesũ mwana wa Ngai aciarirwo nĩ mutumia mũrega Ngai witũ amũrathime aire mwatũria tũcenjũria atumia mũrega Ngai witũ amũrathime aire mwatũria tũcenjũria wapi kelele ya Jimmy Sibisa Kono jumkore Jimmy wako imundo na kwenda soka kule ana kumene ugonoga yule takuwaga nena wendo ando yengekira kwetwaniwe wipendana thafu yigitige manenda nanda magatiga na yigitige manage tigithanio nigikuwe no wendo wakwa na Ngaio nanda kwendo gathira gĩkwĩrutanĩria ndũrie toine wendo nĩ ũtathiraga mũndũ na kwenda coke kwiwe ana kumene ũguo no Ngai ũrĩa ũtakuaga ena wendo andũ yengekira kwetwaniwe toine mũgithi wa Jesũ ũguo nĩtũcimbise Jirana sheikarama Erosioke Nikafogeyo akana hore Ukira gotaganiria kahiti Omorewe mohono Nosioe babainga Onoka tigolimo Wirareke Omorewe mohono Nosioe babainga Onoka tigolimo Arutia mahunga konga ko tukatagirika kinyanengo nikamogeyo akana hore ukira gutaganiria kahiti omorewe mohono ucio wikwa bainga onoka tigo
we have a duty and an obligation as a country. Onagia korea na kioto tikere, onagia kunywa na kioto tikere, toeka atea nego, toina tuge, kaitekere, morurumo, tosito siaiwe, kaitekere, morurumo, tosito siaiwe, dora batara madaraita manene. Ona nione yawe. Nani amekanyanga waya? Nani amekanyanga waya? Tupigie DJ wetu makofi mazuri. Wapi makofi ya DJ? Haya, tupatie makombe DJ. Ni karango. Ai, si karango. Si karango. Ni DJ. Fanya hivi, fanya hivi. Idue tore aga yore oroga magia. Idue tore aga yore. Twende. Inua. Wapi dunia watu wagashie wewe? Kabere ya kuge kore tuoge kega. Na kio kerekerero kiragithuka. Ate nitemanete na hinya uria munene. Uria ogoge. Toige tuge ithuothe. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa